Ndiramenyithio ati ria riri turaruta nigetha nduma itu ndigakorwo igitharana irio iria tumikirire ni thumu uria tukorirwo tugikira na ngakunyita ugeni ikiraka ria keri muthenya wa umuthi tukirora urimi mukinyaniru wa nduma twina Bwana Maina haha uria uramenyithia ati nduma ino nigetha ikorwo ina riri ati ria ni rieheragio niguo ritige gucindana na nduma kuria thumu kana irio iria uhete na nĩ rĩcoka rĩkagiria kũgaca kwa ndũma weheria rĩrĩa irakũra. Na tukiririkania mwiroreri kũgaca kwa ndũma nĩ rĩrĩa arũma ndũma akaigua ũrũmaga ndũma ũkaigua gĩcama ta ĩna maĩ na kĩndũ gĩtangĩrĩka. Na turenda ndũma njega, ndũma ta ĩrĩa ũgũkorwo ũnjĩrie nĩ ũharĩrĩirie ndũma ĩna kamũtutu harĩa thĩinĩ nĩyo ndũma ĩrĩa ĩrendekana thoko. Na ngĩrora gũkũ ona ndĩrona tukĩeheria ria ndũreheria mahuti ta maya ma ndũma, mahuti marĩa marikitie gukorwo makigwa urakumeheria niki na nĩ ria nayo. Mahuti maya nĩ mega tondũ nĩ magiragia gũkũ thĩ turarĩ makũme na nĩ magiragia ria rĩmere na rua rĩrĩa ũreheria. Ũguo ndũma onayo nĩ irerora. Ndũma nĩ iroraga tondũ nĩ irekagia mahuti marĩa makũrĩte. Na no nyende tukorwo tukitungata ndũma ĩno wega biũ na tumirore kana hihi nĩ ĩrĩ tutambi kana nĩ ĩrĩ mĩrimũ kana hihi nĩkĩ gĩkorwo gĩkĩhĩngĩca kĩnene ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ndũma. Ndũma kĩrĩa yendaga no ũigananĩrie maĩ na wehererie ria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmĩthumbũraga. Na he mũrĩmi twĩrĩga kwaria nake akanjĩra ndũma yake atĩ he tũtambi tũmĩrũmaga, hihi tũtambi ta tũtũ we ũrĩ wacemania natuo na nĩ ta tũrĩkũ hihi? Harĩ gatambi rĩmwe kangĩingĩra ndũma-inĩ no mũno kaingagĩra hihi kũngĩkorwo kwĩna ria rĩingĩ mũno no gũkũ gatikaingĩ ona ũngĩrora ndũma gũtirĩ ũngĩkorwo ina gatambi kau. Tondũ ria rĩaku nĩ ũrakorwo ũkĩrĩeheria. Ria nĩ tweheragia rĩrĩa kwagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩno ũranjĩra rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ rĩ hĩndĩ ĩno kwagĩrĩire nĩ ihinda rĩrĩkũ nĩ kuma wa mĩhanda kinya ha ĩgĩgakinya ha? Kuma wa mĩhanda ndũma ũngĩmĩhe thumu mũingĩ nĩ ĩgĩaga ria na rua. Mũndũ athiaga ũkamunya ria kana ũkeheria ria na ũngĩcoka wone ningĩ nĩ kwagĩa rĩngĩ ũkeheria ũgĩkinya rita rĩa gatatũ ndũngĩkorwo ũkĩona ria rĩngĩ kũu nĩ kwa nĩ ona rĩo nĩ rĩgũkinya handũ rĩone nĩ ũrĩhotire. Na haha nĩ tondũ nĩtũrenda tũkonye ndũma ĩno kana tũkorwo tũkĩmĩgetha rĩrĩa rĩagĩrĩire na ngĩrora ndũma ciaku ciĩ gĩkĩro gĩtiganu na ngĩrora ndũma ingĩ gũkũ nĩ nene na ngona ina rangi mũtiganu, ndũma ici nĩ gũthũka kana hihi nĩkĩ mahuti ma kũnjana? Ndũma ĩrĩ nini ĩkoragwo na rangi wa ngirini mwega mũno no yakũra nĩ yambagĩrĩria kamwe gakanyiha na mahuti macio makahana ta marakũra makomagara. Atĩ nĩ kuoha onayo ĩroha torĩa tugaga harĩa mbembe nĩ thiaga ĩgakinya handũ ĩkoha, ũguo ndũma nayo nĩ gũkorwo ĩrakorwo ĩkĩoha. Na tukiuga ũhoro wa gũkũra na tũrona ndũma ciaku nĩ ithatũ no ndũma ici itiganaine, ũkũmenya ndũma ĩrĩkũ ũkũgetha kana ũkũgetha ciothe hamwe kana ũkũgetha atĩa? Ndũma rĩmwe nĩ ũndũ irakũra rĩmwe no cia kũiganana no ningĩ mahuti marĩ kwanjia kũma tondũ wahandĩte o hĩndĩ ĩmwe ona korwo ti nene ta ĩrĩa ĩngĩ rĩmwe nĩ ikoragwo irĩ nginyu cia kũhandwo. Nĩ nginyu cia kũgethwo. Na tukiuga ũhoro wa kũgetha harĩa ũgũka ũgethe ũcoke ũcithime atĩ ithimagwo na kilo ithimagwo na grade ĩtaragwo ĩmwe kana gũthiangaga atĩa? Maũndũ macio mothe nĩ twekaga no ũtare ĩmwe na ũmĩendie rĩmwe kũringana na ũrĩa igana na no ũthime na kilo na no ũcoke ũthime na grade kũringana na mũgũri ũrĩa arenda yake ĩkorwo ĩhana. Na no nyende twarĩrĩrie hau ha ũgũri na gũkorwo tũkĩgacĩrithia kinya gĩkĩro kĩa ndũma, ngona atĩ he ndũma irarugwo chips, he ndũma irakorwo igĩrugwo crisps na tũrĩa tũthiĩte kũrĩa ma supermarket ikoragwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Hihi inyuĩ nĩ mũhotaga kũnyitana ta arĩmi a itũra ta rĩrĩ kana thirikari ya kaunti hihi nĩ atĩ ĩteithagĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ na mũno makĩria kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa kĩrĩa tũrarĩma? Rĩu nĩ twambĩrĩirie gũthiĩ tũkĩnyitanaga na nĩ tũrĩkinya handũ twambĩrĩirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition nĩguo twatuĩka kwendia ndũma igatũhe mbeca njega gũkĩra hĩndĩ ĩmwe kwendagia kũrĩa market ũgatwara market ĩkagũrwo nĩ mũndũ hau wĩtagwo broker. Na hĩndĩ ĩno yagũrwo nĩ broker ndaigua kĩng'otore gĩaku ararĩa na agakorwo akĩrĩa kĩa customer harĩa. No rĩrĩa tũthiĩte tũkanyitana tũkarĩma hamwe kana mũno tũkagacĩrithia gĩkĩro hamwe nĩ tũkoragwo tũkĩona baita. Na hihi no nyende kũmenya hihi thirikari yo ya kaunti kana thirikari cia matũra nĩ ikoretwo ikĩgacĩrithia ũrĩmi ta ũyũ kana mekaga atĩa? Reke tuge nĩ magacĩrithagia tondũ ũndũ wa mbere nĩ magũtũhe barabara njega cia gũ transport ndũma na ũndũ wa kerĩ nĩ matũheaga security njega tondũ ndũma nĩ ikinyaga ikaiywo
uguo no ndimagathiririe hihi handu haria ingenda matuteithie muno ni hau ha marketing ria turinyitana wega nyitithania murimi na muguri arimi makanyitana magacoka makanyitithanio na muguri na haha ha guthondeka indo ici ingi cia nduma ona mutu wa nduma ukiri kuo ndaigua ni mutu ukoragwo na goro biu uguo arimi no makorwo magiteithika haria na no nyende tukorwo tukiariria mbeu njithi atumia andu othe makoretwo makiuga urimi wi hinya urimi wi giko urimi monaga maigua ngiuga nde murimi digital makarigo ni digital ku na ithuĩ tũĩ urimi ni wa andu aria akuru urimi ni mwega tondu thikũ ici niguo ungikuhe mbeca iria ungiona narua muno ona gukira maundu maria mangi ona ko hihi ni turathie tugicenjagia nginya mirimire titwatwarimaga tene tondu tukuhuthira modern equipment and resources ugathie ukihuthagio na tukirora uhoro wa uhuthiri wa indo ta icio na bururi ni ukoretwo ukienda kugacirithia uhuthiri kana kuhuthia wira tukongerera gikiro gia kiria turathondeka inyue ni ta maundu ta mariku mukoretwo ni machine ta iriku mukoragwo mukihuthira urimi-ini ta uyu kana hihi ni mitaratara tari iriku mukoretwo mukioya mieru iragacirithia urimi wanyu kumana na nduma twanjire kurima tene na uranjira riu tuthiete tugihuthagia maundu tukiongagirira gikiro kia nduma ni maundu ta mariku mukoragwo mugika undu uria tungikorwo tugika wa mbere ni ati ni turarima mutaro kana mugunda tukamba kweheria mai niguo twahanda nduma eno ri ndikae kubutha na ikure wega undu wa keri ni guthondeka thumu wanyita thumu waku handu ha kurehe wi muhehu ukamba ukomithia wekira hari uguo na wekira mahuti hindi iyo na hari andu merakura ha gukona urugari na igakura narua ni maundu manini no mena umithio makiria tukimarora ona ti ati undu urabatara ati guthia ati Israel uria twiragwo ati tuthie tugathome ni maundu uramukira ukacenjia na mahinda niguo ona ungirora ni ukuona andu mani cianjirie nginya kuraiha na iguru na kuneneha twahuthira maundu maya meru twithomithitie na ni wira uragirithia wira waku muno na nie ngiria nduma kana riria ndagura nduma ni ngoraga he nduma irathuka na ihenya he nduma ingi iraikaikara hihi utiganu uyu ukagira ha hihi ni mikuririe-ini kana ni migethere-ini kana ukagira ha maundu macio mothe no makuane tondu riria warima handu na ndunathondeka wega nduma iyo ndigakwenyitite wega ona okigetha na no ugethe nduma narua na no umitengerie muno yage gukorwo itari nguru na nduma iyo hindi ciothe riria wathie kuria no igue ni huthu kana hihi nirabuthana he nduma ikorwo na mugucuko nduma itarakenia kinya kanuo kimiri uguo na ndurenda gwitanio nayo nduma ta ino uranjira ati ni ihinda riria yoete haria na mirimire-ini haria kaingi uria guthiaga ni ati nduma iyo no uko wagite kumigetha narua igaikara muno mahinda matuko mayo magakira kana ukarekegie mai maingi na riria kwara ukakorwo gutari na mai nduma iyo yakinya rimwe ni kuumuria ringi ni kwina mai hau no ikinyaga nduma ikanjia guthuka utaramu ta uyu hihi ni ukoragwo ukigayana na arimi kana ugaga we wiikarire we umenyage uria wika guku mundu ari guthie kumenya undu ungiteithia mundu uria ungi tondu onake no mundu ni ari guteithia mundu ndahithaga ni kwirairaga andu uria kurathie na mbere na uria onete na uria kumuteithia uguo atumia aria manyitanite kana anake aria manyitanite marenda kurima we ni ndakunyitithania nao ni magukorwo makiamukira motaro ta maya na hihi ni ndamenya ni ukumarehia kana ukunjira ate riu mangiuka tondu ni njui matikiri na hinya muno ri ni tukwario kahora ndimonererie na wone onao makiumira tondu onao marakienda gutherema magikorwo na mayutawe ni uroneka na no nyende turirikanie mwiroreri bata wa gukorwo tukiriaga gatuma weta riria uranjira ati turi ona nguvu no rire gatuma kamwe rire gatuma kamwe kiroko na riu ni gukeire no nduma ino ndithikaga narua toria ungithie ugure kindu githondekeirwo kiganda-ini to ni gikoragwo kiheretio kindu twitaga fiber na fiber niyo inyitagirira irio igithio na cukari ugathio kinyihaga ugathio mwiri-ini kahora uguo ni gukohota gukira kindu kiria uhoro wa kindu kinini kina hinya muingi makiria na no nyende tukorwo tukionia mwiroreri uria tugethaga nduma ni twarikia kuga ati ta kuria ikurite ni ta guku uguo kuria mahuti makurireire tumigethaga atia tuthiaga tugacikonya hamwe kana twikaga atia riu tondu nduma iyo ni koragwo iri nginyu twanjagiriria handu hamwe tugathie tukigethaga kahora ona yanyiha kana yaneneha turuga nduma iyo ni nguru na mugethere wayo no nyende kumenya we nie ndirona ukirenga haha mwena kahora urarenga uguo kahora niki handu ha guka ucimburanetie na icembe urikanitie
ungiaga mundu athiaga karenga haria mwena-ini kahora tondu undu wa mbere nduma nikoragwo enyitite rimwe no remwo ni guthie kugucia ndingiuma uguo ni mwe tuhuthagira banga no ungithio konye ni twikagira mweu riu no nginya uthiururukirie miri-ini niguo yamberekanie ni tiri ucoke ugucie kahora no ngithie haria hutithie nduma ni ugutema nikio mundu athie kahora ndukamiteme. Nĩ twarĩrie ũhoro wa gũtema na nĩ tũkoragwo tũkiuga ũhoro wa post harvest losses. Mũndũ nĩ amĩhutia ndũma hanini, ndũma ĩrĩa ndĩkorwo ĩgĩkinyĩra nĩ hathara ĩrĩkũ akoragwo akiumana nayo? Ũngĩhutia ndũma hanini yanjagĩrĩria kũbutha kuma hau, ũguo no ngĩthiĩ kũruga yo ndĩgũteithia mũrĩi kana mũgũri wayo. Na ngona ti itherũ wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩruta na no nyende kũmenya hihi tũngĩenda gũcera gũkũ mũgũnda-inĩ waku, andũ mangĩenda gũka gũkuona, mangĩkũnyita atĩa, na hihi nĩ ũkoragwo thimũ-inĩ kana nĩ ũkoragwo Facebook, na mangĩenda kwamũkĩra mataro maya mangĩkũruta kũ? Ona kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno nĩ namba ya thimũ, tondũ ĩyo nayo no ũkoragwo nginya kũrĩa gwĩtagwo WhatsApp, na no ũhũrĩre thimũ kana no ũnyandĩkĩre message WhatsApp, na namba ya thimũ nĩ 0722 304 781. 0722 304 781. Na tũkena mũno na nĩ njũĩ andũ arĩa othe magũkorwo makĩenda ona kũgũra ndũma, arĩa makwenda gũthomithio ũrĩmi wa ndũma nĩ magũkorwo makĩaranĩria nawe, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ici nĩgetha tũteithĩke ithuothe ũrĩmi-inĩ. Nĩ wega mũno na ngakena mũno na ndacokia ngatho na tugakinyia tabarĩra hau. Nĩ wakĩona ti itherũ ũrĩmi wa ndũma wĩna umithio, na mũno makĩria niĩ ndauma haha ndĩramba gũthiĩ kũrũmio gatũma. Nawe no nyende ũkorwo ũkĩrĩma ndũma ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũkĩrorera ngĩrũma ndũma yakwa nawe ũkorwo mũhuko waku ũkĩmenya atĩ nĩ ũkũgacĩra. Bwana Maina, rĩu ithuĩ ndũma itũ ĩtũ tũgĩthiĩ tũkarĩe.